kuona mwena guka wa city ithe tuhana nayo muingi biu Pastor Ben ndizayo tutire na uru nyambege gukinyiria ngeithi cia andu a Nyandarua okay nikuo ngoretwo wiki ngima ngikiarangia na andu kuu gukigura marakiuga no ria makihariirie gugika thiini wa thiku 13 citigarite nigetha Kenya ikorwo ikigia na utongoria mweru ndina ngeithi nyingi muno cia andu akuma Njororoko murata witu witagwo Councillor Johi wako kundu witwo Nyandarua na ona rata kwa ingi makinjira ndagioka ngikugeithie asante sana ne twageithia thikiriria o haria hothe mari na ndimere mathina mbere na kuiga thayo githurano ni gukana ni giguthie no neighbor waku ndaracenjia egutigwa ri ucio na beho jethe tondu ni ngirugamirire thiini wa Azimio matigakirwe ni undu wa ateti tondu we warekia guthurana muthenya ucio warekia guthurana ukainuka uri ukoragwo no mutetia karara muikia wa kura okire muheshimiwa uri ugakorwa agithurwo na gitine giake tigiaku ni giake ona arekia kinya bunge ogu ambe aheo milioni 7 cia ngari na milioni 20 cia nyumba we warekia wikia kura direciria he pati gekwo gwaku tono waikia kura we ukahoya cumbe ona ibocio waku uri muhoyaga no hoi cembe okuhoyaga no thie gwati oguo muthia kurima koguo acio muikaranagia nao ni wabata muno ukira muteti ucio urakwira umene mundu uri muikaranagia nake ni undu wake na kiugo ni gibata muno na kitwathi na mbena kuringiriria na kuhinyiriria muingi bururi uyu ni witu gutire na bururi ugetwe na guhandu twihithiire hakuna ayate twasindo ni tuguthia hau acha gutire Kenya ni Kenya no yetu tuige thayo tukiraniririe to muhaka aga tugikorwo tukiona maundu umwe no tikuga ati ngari go tondu tutirona maundu atire tugukirwa acha tigwikania ciara maitho ni undu wa ukorwo twina maoni tofauti no kiongai atumbire nginya tutakihanaine anyway ndakena kuigwa Nyandarua gwithayo kugwithayo no riu nyambe juri macinani andu mahana ate ni mehaririirie gugikia kura ndui riu no gukorwo gwithayo na ihinda ria kinya nao andu aitu makwamirire mamairire ndanaigua kaundu kaguo gigitwika ati anga hindi ria Mount Kenya etare na presidential candidate anga no mathayagirira kidogo ni urona ati rita riri ona rita riri andu no mekumira ndirona ugaruruku munene tondu ona akorwo tutire haria gacumbiriri turona githurano kingi na nine njuga maita maingi githurano kia mwaka uyu kia tamu ino kia president atagati ga Central Kenya tigatagati ka Raila na Ruto ni gatagati ka Martha Karua na Rigathi wa Gachagua koguo iyo ni motivation imwe gatuma andu mokire guthurana na ndi mera kaingi guthura running mate wa president no undu umwe na guthura president koguo mundu uri rathura ta running mate ni ageirwo gukorwo ari mundu ungituika president na ndi mera kaingi ngamera governor wa Nyeri etagwo Kahiga no uri wathurite etagwo Gakuru ona Bomet uri wikuetagwo Barchok no uri wathurite etagwo Laboso ona Nyamira koguo ni kionereria ndu atire bata kuhithahitha ona gatiba yo nyene ni yugite gatiba ko kene ni ka anticipate ati no kugia ndu tocio ni gatanyaga no gukorwo na kiundu ta kiu ni kiundu kia ngai na gikoraga anybody koguo ugithurana ri ona we ugakoragwo ukimenya ati mundu rathura ta running mate kana munini wa president ni mundu ukinyetie kiwango gia gukorwo agituika president na niĩ ndirona ona kuringana ona hĩndĩ njĩrĩga haha nĩ harĩ ngathĩti yandĩkĩte ũhoro wa Martha Wangari wa Karua na Rigathi wa Gachagua na acio nĩ andũ mararora muno Mount Kenya koguo nĩ magokĩra guthurana nĩ tondũ Kenya Kwanza na Azimio othe marutĩte running mates Mount Kenya koguo andũ aingĩ magokĩra gũtuithania acio erĩ haya ketuthie maria mahio na tukwambia na ndete ya debate tondu no ni ya muthenya wa muthi mutongoria wa mwahua uri atongoria mbeũ njithi wa Azimio Raila Odinga na Rigathi guthie debate na ngari gukana riri no itacukia rega kana tirega kuri andu a mwahua uri onge na maroiga Raila ni agenda atari ni gwitigina na etigina ni guthie kuhithurania ati ndena muvango wa muithiranu kuri andu bũrũri wa Kenya koguo ni kiorito ndagathie debate woni waku ndeto ino yothe ngioka rä kuingira ha Raila reke twambie haria ha Martha na mundu gwitwo
Rigathi. Yes. Tondu ni ndarutete statement yakwa na ngauga atiriri. Ona Rigathi ndakinyitie kiwango gya kugia na debate na Martha Wangari wa Karua. Wa mbere niyo yari mistake. Mari mahitia manene muno kuiga metha-ini imwe Rigathi wa Gachagua na Martha Wangari wa Karua. Na nigetha andu manyite wega niki gitumi kiu kiratuma tuige andu a metha-ini na tukaigirira tukauga matibatie ri. Ungirora Martha Wangari wa Karua miaka 6 judge, 6 years as a judge, miaka 15 ta wakiri, miaka 20 hatari kuhakania eta mubunge wa Gicugu, miaka 6 minister wa mbere akamba gatuika minister wa justice and legal affairs wa Katiba na agacoka gatuika minister wa mai agacoka akarugama giti gia president no agakia kuhatuka na riu umuthi uyu ni running mate wa Raila Amolo Odinga no coke wongerere ni senior council na senior council nigetha muthikiriria nyite ni kiwango kiria kinene muno ungiambata wita wakiri utire handu hangi ungithie gukira hau hagwetwo senior council kiwango kia mawakiri tucoke riu uigirire Rigathi haha. Rigathi ni dio mubunge wa tamu imwe running mate. Ona ungirora thirikari uria yumbagwo ya Kenya, thirikari ya Kenya ihonge ithatu. Ni ruhonge rwa magoti kana mawatho nirwo judiciary, ni ruhonge rwa bunge ruturaga mawatho, na ni ruhonge rwa executive rutongoragio ni president na minister make. Martha akaruta miaka 6 judge koguo ni oi uhoro wa magoti. Akaruta miaka 20 mubunge koguo ni uhoro wa bunge. Akaruta miaka 6 minister koguo ni uhoro wa executive kana ruhonge rutongoragio ni president. Rigathi wa Gachagua tiga gutuika dio ri na mubunge tamu imwe ri ni atia oi uhoro wa thirikari. Nduona no nginya ona rimwe nawe ngitio gwita mutaaramu haha tuge wa urimi ri ndungita anybody taru ni ndungijite uhoro wa urimi ingioka ngwire atia kuguo ni wega ugeta expert wa urimi mundu thomeire ngirigaca oka nigetha teithie ki athikiriria ngiora ni magabebe na ngahura CN na gutiri undu ngigikwira uguo ona uhoro wa bururi ri niki kiratuma tuthake ati tutirenda gwita expert wa utongoria wa bururi turenda kurehe mundu arauga aturite thirikari ni miaka 30 dio ona niki magie na debate kana magie na discussion magie na direct tondu ni mahitia andu acio matire kirathi kimwe. Rigathi ari thutha wa ona korone haria tugaga atiriri the evolution of a man no arigana tugithoma horo wa evolution of a man stage ya area mundu gwetwo Rigathi ari thutha kundu kunene muno nake mathari oku kwa the new man. Rigathi ari ona kuria kianda na ni horo wa mamcine maundu maraigirwo metha iguru ruto mahau muthikiririe nege na basis yani kikiratuma tuke riu ninge turore mundu gwetwo Raila Amolo Odinga na mundu gwetwo William Ruto. No ririkane gatonye ona hindi ya debate ya Rigathi na mundu gwetwo Martha hari maundu mekirwo mamwe tungiuga matiagirire tamariko Solomon Rigathi guka na iratathi riandike thiini wa debate ni ona ungitwo debate ya TV uthie ukorio ciuria nigetha uria gwetire akorwo na akionia andu aria mamwandikite ati ni etaga andu aria makinyaneire ndwagerirwo guka nginya na thimu ati urahingura internet ukarora ndwagerirwo na guka na maratathi wandikite ati worio kiuria niho urathoma twagetaga kamwa Kenya kamwa Kenya karia wenda kuiyira kigeranio haria waroraga koguo andu aria matwarithagia debate ona mbere ni metikiririe Rigathi wa Gachagua aiyire anja imwe especially rĩrĩa oririo what is state capture akiamba gĩtondo ira gĩcoka gĩcomora karatathi akianjia guthoma koguo no uwe kanari na kiuria kiu na amenyete atia ati karatathi kau andikite ri ekwandika anja ya kiuria kiu kwa hoteka hihi ni ahetwo ciuria imwe uria egucokia. Number 2 watho wa debate mukiaria ndwagerirwo aikone debate ho ndwagerirwo kwaria horo wa mundu utari hau etetere. Rigathi wa Gachagua acenjirie debate igetiga gutuika debate yake na Martha Wangari wa Karua akimetua debate yake na Uhuru Muigai wa Kenyatta.
na moderator uria wari hau kana mundu ura warugamirire debate iyo ndarugamirie rigathe kumwira Uhuru ndari haha gwika atia gwitetera we urari uhoro wa mundu tari ha na ni warorire debate riu uma haha mwarie wena na mama macio ni maundu mamwe mara form basis tucoke tuke namba 2 reason number 1 ira heanirwo ni andu aria marakira Raila Amolo Odinga ndagathie debate atari ake age siasa maramwira ati Raila should not debate with a man who lack common decency. Na gikuyu kiega ndiwe ni athoro kuine githungu kiandikitwo na njira njega muno ati ni mundurume utari ona na ari tumitugo tunini wigiririki ona hanini wigiririki hata kidogo tondu warora mundu ucio maundu-ini mothe kurumana gakora ni president ni mundu renda gite gia president na ni deputy president umothe wikarire gite irumi ciguru nderekona gucinura mundu gwitwo Charity Kaluki Ngilu ona makaroraga Raila Amolo Odinga rimwe makamwiraga maundu mangi nginya no mangi ni culture cia kwao cietekeretie uguo mundu aikare uguo no ukona we ni arathie into such pettiness koguo makauga he lacks common decency magacoka makauga guthie Raila Odinga guthie debate na William Ruto neta guthie kumuthambia neta guthie guthambia Ruto neta guthie kumutua mwega neta andu muona we ni njui Nairobi no na Kenya no ni ugaga he mundu tagenda kuona nake niguo hau ni oro ama tondu mundu ukoro ni ungumania hau namba-ini imwe okoro ni gutwarana na andu matari na uigiririki ukaigua mundu afutwo wira thirikari-ini kuu ni kwathiaga angi mekwagirwo kwendia nyamu ingi itatekeretio bururi-ini uyu ukaigua ni kuo mathiaga waigua he siraha irokaga bururi-ini na njira ya hitho andu aria marakuirwo na maranyitwo mathiaga Karen koguo mundu ucio na ndungienda nawe mukoro mugituika mwiki mwe metha imwe mugicira cia bururi koguo Raila gukorwa keigwo metha imwe makiaria horo wa bururi kana debate na William Ruto ikahana tari gukorwo akimuthambia na twarie ma even from history na nio andu aingi menda kurira twambie 1992 hindi iria William Ruto aingiraga thiini wa siasa proper auma university na nejugaga atigaye kuhenia andu ati ni endirie nguku na netuga kaingi okoro he ngumbe mbica nonanio ona ha mbica imwe tu akiendia nguku ni ngorodete ari kuheana 50,000 kuri mundu wina mbica ya William Ruto akiendia nguku 50,000 ciaku personal riu ciakwa personal ciakwa tondu ni kuri mbica ciake akiendia agethie crusade na Bible hindi yo ni ahotire kuhura mbica agethie crusade no akiendia nguku hatire mbica ona imwe no nyende kuona imwe tu aumire university ona ta graduate akiingira State House akioyo ni Moi ori arikia kuoyo ni Moi hau niho aingirire nyamu itagwo YK 92 na hau niho turenda twambanirie nake na mundu gwitwo Raila Amolo Odinga Raila bekite mbere hanini no na kuu mbere tutire na bata na kureke twambie haria andu aya eri mekora thiini wake wa siasa turore maundu maria William Ruto ekite kuma hindi yo nginya umuthi na maria Raila Amolo Odinga ekite kuma hindi yo nginya umuthi nigetha tumenye atiriri andu aya ni magirire gukorwo mari metha-ini imwe magicira ati uyu akiuri uria angiteithia bururi na ringi dana teithia rira na chance 1992 before 1992 mbere ya githurano kia 1992 ni kwari na 1991 the historic day ya section 2A ya katiba ya kwari uhoro wa freedom kana wiyathi wa ciama nyingi wiyathi wa ciama nyingi waroreirwo ni andu ta Jaramogi Oginga Odinga mariku no ne kwari na andu angi metagwo the Young Turks na the Young Turks ahindi yo mari andu ta Agitovu Imanyara mundu ta Paul Muite mundu ta Raila Amolo Odinga James Orengo Amuhisa Kitui acio nio manyithanite na athuri aria mari kuo hindi yo Charles Rubia kurwirira wiyathi wa ciama nyingi
na rĩrĩa athuri acio metirie na magĩtia wĩyathi wa ciama nyingĩ na makĩhũrwo mbara ciarĩ nyingĩ ciarĩ njũru mũno, a mũthuri ta Reverend Joya mahũragwo na mĩũthĩ bara. Hĩndĩ ĩyo mahũragwo na mĩũthĩ magĩtia wĩyathi wa ciama nyingĩ, mahũri a mbara ĩyo yothe marĩ anake a YK92. Ona ũngĩthaka clip ĩyo ya mũndũ ũgwĩtwo Reverend Joya, ahũragwo nĩ andũ mena plain clothes, mũndũ ena nguo cia kawaida, no thutha wa mũndũ ũrahũrana na mĩũthĩ rĩ hakoragwo harũgamĩte thigari. Ũrĩa thigari ciarĩ hau kũrũgamĩrĩra andũ arĩa maringaga andũ metagwo YK92. Nĩo marikrutirwo nĩ Daniel Moi hĩndĩ ĩyo gũcokia riri wa mũndũ gwĩtwo Moi. Thutha wa Moi kũhotwo 1991 na section 2A ĩkĩeherio ĩrĩa yaugaga atĩ Kenya kwagĩrĩirwo gũkorwo na kĩama kĩmwe, na Raila na timu yake makĩhota gũgĩtuĩka Kenya rĩu nĩ gũkũgĩa na wĩyathi wa ciama nyingĩ, na nĩkĩo ũrona na deputy president we mwene nĩ ara-enjoy matunda nĩ ararĩra matunda ma mbara ĩyo yaroirwo nĩ Raila 1991 tondũ nĩ ara-register kĩama gĩake. Marĩkia kũhota mbara ĩyo, Moi akĩona agagĩthurano kĩa 1992 nĩ gĩthire nĩ ngũhotwo, rĩu mokire na mwaki mũnene mũno wa kũhota kweheria ũcio wa gwathana na kĩama kĩmwe. Akĩrehe YK92 na akĩmĩhe mbeca. Andũ acio a YK92 nĩ marehire inflation kana maica makĩambatĩra mũno bũrũri ũyũ, indo ikĩgĩa goro tondũ andũ acio nĩ mathondeka nginya mbeca, marĩ etĩkĩrio gũthondeka mbeca na gwĩ ciringi etagwo Jirongo, noti ya magana maigana matano nĩ mamĩprintaga ũguo kauma mbeca. Koguo ona ti atĩ nĩ kũheo mbeca, nĩ mũprint iria mũrenda mũhũthĩre imwe na mũtigie imwe iria mũkwenda. Magĩkĩhũthĩra hinya ũcio wa YK92, na nĩ ndirikanaga ngĩthoma rũgano rũu handũ Mwai Kibaki ahũrirwo mbara yarĩ yahanaga ya kĩũrago handũ hetagwo Sotik Junction, akĩringwo mbara yarĩ njũru mũno. In fact clip ĩyo Kibaki onekaga ngari yake ĩkomeirwo nĩ andũ rĩu makahũragwo mahiga mĩgongo nĩgetha Kibaki ndageke atĩa ndagakinyĩrwo, na aringagwo nĩ YK92. Agĩcoka auma hau agĩbuatwo nginya haha Limuru, rĩrĩa woiguaga mũcemanio wa Nyanja haha Limuru warĩ wa Kibaki, makĩhũrwo mbara njũru mũno, na nĩho woigua nginya Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua akĩũrio kana nĩwe warĩ DO Limuru hĩndĩ ĩyo, akauga akorio andũ marumirio nĩkĩ, akauga niĩ nderirwo numia andũ na niĩ ndĩ mũndũ wa yes sir. Iyo nĩ mĩtugo ya YK92. Raila nĩ arũĩra multi-party democracy, hĩndĩ ĩyo ararũĩrĩra wĩyathi wa ciama nyingĩ rĩ, nake William Ruto arahũthĩrwo nĩ Moi kũhũra arĩa mararũĩra wĩyathi. Fast forward tuthiĩ mbere, nĩ twauma rĩu YK92 na ndikwenda kwaria ũhoro na maũndũ ma clashes iria ciarĩ kuo 1992 na andũ makĩingatwo Moro, na nĩ tũĩ no YK92 yaingatire andũ Moro makiuma na kũu makĩingatwo. Tuthiĩ mbere tukore 2007 ehara rĩu ningĩ tũcamanĩtie na character ya William Ruto na character ya Raila Amolo Odinga. Nĩ gwathio gĩthurano na macindano marĩ gatagatĩ ka Mwai wa Kibaki na Raila Amolo Odinga. No andũ marumio no Rift Valley, mũndũ ũrarũgamaga gĩtĩ Rift Valley na Kenya yothe nĩ Raila Odinga na Mwai wa Kibaki, no mũndũ ũrĩa warumirie andũ Rift Valley aitũ nĩ William Ruto, na we ndarĩ gĩtĩ ethaga ya president, ndarĩ handũ okagĩra, no nĩwe warumia andũ. That's number 1. Number 2, Kibaki na Raila nĩ maiguithania nigetha bũrũri ũyũ ũcoke thayũ na ũikare wega rĩ, reke tũgeithanie, reke thayũ ũcoke. Kofi Annan nĩoka, William Ruto na clips cio akiuga Kofi Annan acoke kwao, ndikana wagana mũthuri ũcio arĩ wagana nĩ acoke kwao gũkũ ndarĩ na wĩra araru, na akauga kama mbaya hau nĩ character ĩngĩ twathomire bado ya ũhoro wĩgiĩ thayũ. No Kibaki na Raila makiuga aca bũrũri ndũkũhĩa, reke ithuĩ tũikare thĩ tũcire tũthondeke thirikari ya muungano, na nĩkĩo na ndagĩka ya mũico okire gũbutwo wĩra nĩ Raila Odinga after maũndũ ma mbembe. Kau nĩ kahinda kangĩ ningĩ twagĩire nako ga gũthima William Ruto na mũndũ gwĩtwo Raila Odinga. Tuthiĩ hau mbere mĩaka 3 2010
riria bururi urenda katiba keru tondu katiba karia twathago nako ka muthungu ka mukoroni ni gatuhinyiririe muno no nginya tungiacenjirie tugie na katiba keru andora manyitaga mbaru katiba njeru ya 2010 Raila Odinga ari mwe wao mundu ria wafingaga katiba gaka keru ga 2010 ni William Ruto. Eho na ni mwene juragia andu atiriri hekorwo ni wabingire katiba ga 2010 no kiuga ni koru urenda gutwathana katiba kariku kawina kangi wiigeire ona togoya kanitha makirio muno cio wa no anyway no ndarora ateti aria mari haha aria marathiaga debate ni aya ni Raila Odinga na William Ruto. Raila said yes na agekira katiba yo campaign Kenya ngima na katiba ikihatuka tukigana katiba njeru hindi yo William Ruto augaga no yo ni 2010 tuthiathie mbere hanini tuke 2017 ni gwathio githurano bururi ni wahiuha ni gwakana ona ni waigua president we mwene akiuga no raigua na William Ruto akiuga ati ni ndendaga ona gucamura president Ruhi tondu auga atiriri president we mwene auga atiriri ni angikorwo andu meguthi na mbere na gukua na ni njikareire giti ni ona no ndikieherere no ndikwenda ki thakame ya mundu ni ngore ati tondu ni njikareire giti ri gutinde gukirwo andu magikuaga ni ona no njehere William akimuria te ume guku thie tume guku ri ni nyime kareni ri deputy ni na kauga ona no acane mundu ki hindi onake president arauga acha ni na Raila ni turacindanaga turabatara ogwete Raila okikare haha o kumunengereria guoko guo na kumugeithia bururi wa horera William akirega na akirega na akirega na akiumira na agithie na akanjia kurumaga handshake na akanjia kurumaga andu iyo ni bica ndagucorera ya kuma 1992 aingira siasa no ria akoretwo areganite na change areganite na ugaruruku nginya umuthi muthenya wa umuthi ona riria turari na document irateithagia andu aitu a Mount Kenya the BBI nyamwira aroraga kundu kuria kuri na andu aria aingi makorwo magitumirwo mbeca iria nyingi nigetha matige gutigwo ni icigo iria ingi ciake cia bururi. William Ruto araugaga no, Raila Odinga araugaga yes. Koguo ideological differences kana tofauti cia meciririe ya Raila Odinga na William Ruto ndengetuma makorwo metha-ini imwe. Raila Odinga ni realist, ni mundu ukwiraga uria kuri na gikuyu kiega. Okorwo ni kwega akwiraga ni kwega, akorwo ni kuru akwiraga ni kuru. William Ruto is a populist. Ni populist ni mundu wa gukwira undu neguo agukenie wigue waiganira na nikio raigua kirana kia atiriri tumetenga shilingi bilioni 100 hiyo itakuwa ni hazina ya vijana hapa mashinani tuwalete muanzishe kampuni sijui nini but daramera atiriri besha ici cikuma ku Raila okakwaria rauga atiriri mbeca ri ni ikoragwo kuo no ne kungumania ciungumana na tondu mbeca ni ikoragwo cienjiganu ni kuri iriagwo ri undu uria mwega ni ati twaingira wabici thiko igana rimwe tuge ati ungumania ni ugwati hari ugitiri wa bururi nigetha inyu muone mbeca icio murenda ri no nginya nyambe ndowe na unguma na ungumania no uyu arakwira ni ukurera bilioni igana rimwe ni ukurera bilioni 200 atumie ni ngumuhe bilioni 500 no kuria cikuma ndaramwe koguo this one is a realist, this one is a populist. Tuigira even on democracy. Raila Odinga is a democrat and this one is a dictator. He is a totalitarian. Ogirora mwishiririe ona kuya even running mate, something as simple as kuya running mate. Ogirora oria Raila aroire running mate wake no oria William Ruto aroire running mate wake ni ukumenya andu acio matingitwarana meciririe ona matingikara metha imwe ku discuss maundu. Raila arerire andu ma apply mundu renda kugerera ciama ciao ciama iki apply makiuga Jubilee twatuma Sabina Wanjiru Wachege na twatuma Peter Kenneth, ODM yatuma Wycliffe Oparanya na mundu gwetwa Ali Hassan Joho, Wiper yatuma Stephen Kalonzo Musyoka, NARC yatuma Charity Kaloki Ngilu
na muthuri ungi gwitwo Tarus wana guku Rift Valley atumitwo nake ni kiama giake ni ari kiama andu acio magikithio interview and the best one mundu ria wari mwega akihota watu waumite na Kenya witagwo Martha Wangari Karua na nenya muciare ya gukinya TV ni muingi ukerorera na mundu wina kiurio giothe kia andu acio maraikwo interview netikagiririo gutuma ucio ni Raila Amolo Odinga nake William Samoei Ruto thutha wa nginya ona kindu gitagwo opinion polls kana mawoni mad maria moetwo matũra-inĩ wira wa kura cia mawoni kuonania ati Kindiki niwe utongoretie ona thutha wa ambunge aria aceraga nao othe gũikia kura na support mundu witwo Kindiki William Ruto augire nie mundu uria ndiroya no ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua inyuĩ woni wanyu dramata that is a dictator in the making ucio ni dictator uyu ni democrat na nikio na meciria ni rathi geka atia ikoranwo number 3 William Ruto wene heanire conditions ciake cia debate agikiuga ciuria iria tekwenda kurio na nigetha uge ciuria iria tekwenda kurio ri amenyete te ikuranio akamenya icio arenda kurio itireho. That is question number 1. Number 2 niki kiratuma Raila we aheana conditions ciake akauga tuoka haha ni twari uhoro wa ungumania. Number 1 twari uhoro wa ungumania, twari uhoro wa integrity wigiriki na twari uhoro wa good governance wathani mwega. Aheana conditions icio ri andu aria moderators za debate matiracokia na kuga kana maundu macio ni magutwika ki tondu ndungigituika ati uyu ni araheana mawoni make moria ekwenda debate ni macokeirie deputy president we oiga maundu maria ndiwe kana ni mamucokeirie no ndira magirwo gwika ni ati ni magirwo gucokia na makiuge William Ruto araugire ABCD ciuria ici ni cia kwenda na ndungi set ciuria. In fact no ngirora maundu maria we Raila arauga generally issues iria twagirwo ku revolve around na kio arauga ciuria iria agirirwo kurio. So I think ni hakwa wanoro kona debate yo ni hakwa reke tuge ni mahitia, it is criminal, ni mahitia manene muno kurehe metha-ini imwe William Ruto na Raila Odinga marĩrĩrie uhoro wa bururi tondu William Ruto kuma rĩrĩa aingĩrire wathani-ini kiria akoretwo agika no gucokia bururi na thutha. Raila Amolo Odinga we history-ini yake arehete multi-party democracy, akarehe katiba keru, ni anageretie kurehe BBI, ni arehete handshake bururi ukagia na thayu. William Ruto in the history na history ya mundu ni tari ujugaga atiriri mundu gwitwo Gatonyi mwingi hiuka Nairobi no njigua mundu akiuga ati nie ndaiete miaka 15 ngai akihutia ngihonoka riu nie hujagio ro horo muria mwega wake wa matuini na kanitha yako itagwo ABCD ni njugaga hau riu maiyaga muhothi atire atiki mucini muici na ngihonoka ndo atire akuna ruhuka rwa Kibu rutithiragwo ni mungungutu na yo inurure na chama baki itingitiga history yaku uria ukoragwo no uria wambirie no uria ukite niyo itwiraga we mundu muthemba uriku. Riria bururi wothe wendaga change 1991, riria bururi wothe wendaga ugaruruku 1990s, wathani wa ciama nyingi Ruto ari mungethaniro niwe wahuraga aria marenda ki ugaruruku. Riria bururi wothe wa Kenya wendaga katiba keru 2010, kila mundu aiguaga turenda katiba keru ni tuhinyiririo muno ni katiba gaka gakuigio terwo. Riria andu wothe mendaga katiba keru Ruto augaga acha. Riria bururi wothe urendaga BBI kugie na ugai wa indo mwega na wagiriire Ruto araugire acha. Riria bururi wothe urendaga kugie thayo 2017 andu macoke mawira-ini mao tondu andu mateaga mwaka hakuhe mugima o hindi ya githurano. Riria andu othe marendaga thayo kugeithanio na bururi uhorere handshake ungirora wega atongoria aria othe no bururi
twambetie na president Uhuru wa Kenyatta Raila Amolo Odinga ona Mudavadi ucio mena akimuthi ndacainire na agikira kiara ona wetangurite ndekirire kiara na mundu gwitwo Kalonzo Musyoka a Charity Ngilu a Joho andu acio othe mari mwena wa gwetia BBI. Yes, na mamayukitie. Yes, othe ni mayukitie no rutwari mwena uria so ni kuga atiriri woni wake noguo wagirire gukorwo riki na attitude yo ikoragwo na andu metagwo dictators in the world ati we woni wake na wendi wake niguo we iguru wa mawoni manyu inyuo na nikio gukora maita maingi riria atongoria othe me mwena omwe we mwena wake ewika na riu mentality teyo ri ndingitwarana na mentality ya mundu wetagwo Raila Amolo Odinga ningi gutingetuka headline ciothe cia kuria mbeca ciurire kuria mbeca cia bururi ciurire okwa gwetwo scandal no wiho okwa gwetwo scandal no wiho okwa gwetwo scandal no wiho. Okay, katobe tukinyia hau ucoke uka debate na mundu ta Raila Amolo Odinga ko na njira nguhi Raila ndurenda thie na ni woni wakwa ndingienda tondu gukorwo kwi mahitia mundu we guthi hare gutorekia kanua kwaria maundu ma gukenia andu kwaria maundu matariho Raila Amolo Odinga ndari kindu ari ati akenia andu arira andu uria kuri na ni mahitia kuiga mundu tocio hau na kuiga Raila Amolo Odinga hau. Aya keto kinye hau ni tuguthi na mbere baadaye thegi nudo kona hivi no nimetaba ya kama FM gushira kege to gifage to igeduru eno ege thutha wa mohoro. Of course todo mohoro maitu matha ithatu ni makinya tugithi na mbere na ndereti twacokereria ni guo tuko twika draw tuneane mbeca